Wagagu kũrĩ atwarithia a bodaboda nĩ ũtambĩte mwena wa Eastleigh gũkũ Nairobi thutha wa amwe ao gũtharĩkĩrwo na kũgurario ũru nĩ ekinaĩ. Atwarithia a nduthi morotete ikundi cia ekinaĩ arĩa muoroto wao nĩ kũmahamũrithia kuma mwena ũyũ ũndũ ũrĩa moigĩte matigwĩtĩkĩra. Nilikuja hapa nikitoka kupeleka customer nikapata majamaa wamejaa hapa stage. Majamaa kumbe walikuwa wanakatalia hapa kwa stage, walikuwa na gari. Mi kwenda kuingililia nikaona jamaa amekimbia kwa gari amechukua panga. Kwenda kuulizia best yangu alikuwa anapigwa, alikuwa anaitwa Maina. Ako hapa. Nikasikia jamaa amenipiga panga hapa kwa kichwa kunini kungeuka nyuma nikapata jamaa ni panga ameshika na amenikata nayo hapa. Nduthi gũkũ Eastleigh nĩ nyingĩ mũno, nĩ nduthi ta 2000, no o nduthi ikoragwo na stage yacio, o nduthi ĩna stage yayo. Rĩu arĩa maragũra nduthi, a vijana aya ageni agũrĩrwo nduthi, ndarenda gũthiĩ handũ maiguane na acio aheo stage, arenda oka agakua kĩa hinya. Ona rĩu hĩndĩ ĩrĩa araingatwo, rĩu hau nĩho mbara iraumĩra. Mongereire makoretwo makĩhahithio makiuga ũyũ nĩ mũthutũkanio wa kĩndũrĩrĩ. Hao watu wanasema nywele ngumu si watu. Hiyo ndio shida yenye iko na serikali ingilie. Sisi tunataka serikali ingilie, sababu kama serikali itaingilia hatutakubali kupigwa. Kũrĩa angĩ maroka agakora kĩonje akĩrage atĩ kĩeherie ehere kĩonje kĩehere ige ngari hau we. Okorwo nĩ mũndũ ũrendia matumbĩ arerwo atĩ ehere we ũige ngari, gũtirĩ haki ta ĩyo. We wakora ngari ĩigĩtwo tigana nayo, wakora mũndũ ũigĩte matumbĩ tigana namo. No rĩu ũrakora ũngĩ nĩ arenda gũtua na wathiĩ kũmũria nĩkĩ akanjĩria gũkwĩra mburoti nĩ ya mũcumarĩ nĩwe ũrakire. Ona rĩu mũcumarĩ ona kana nĩ agũre nĩ ake mburoti rĩ, ndanagũra bara. Ndũgamano ĩngĩ ĩyumĩrĩtie nĩ haro ya thitĩnji, mbica ici cikĩonania mũndũrũme ũmwe na banga igeria-inĩ rĩa gũtharĩkĩra mũng'ethanĩri wake. Nĩ imwana cia cumarĩ agũrĩrwo ngari, handũ ha gũthiĩ arie na arĩa me stage amere ĩhĩ gũthiaga atĩa, aheo stage harĩa arĩrũgamaga, ndarenda aroka handũ ha gũka kwahoya stage arathiĩ akagũra banga akaiga buti, agoka akarũgama harĩa mũkuagĩra agakua agathiĩ agacoka, na inyuĩ mũkamũria wagĩũka rĩu haha nĩwamenya nĩ tũrĩ sacco ũũ no ũũ, akaruta banga rĩa gũtemana. Moigĩte ona thengia wa kamĩtĩ ya ũgitĩri kũgĩa na gĩikaro ica ikuhĩ arĩ njĩra ya gwetha kĩhonia, gũtirĩ kĩhonia kĩonekanĩte amu mathiĩte na mbere na kũnyamario. Mũngĩhĩtania na mũcumarĩ ona oke agũthoge ũmũhutie, cumarĩ arĩa othe marahĩtũka barabara matirenda kũmenya nĩkĩ mwerana, ũiguaga ũhũrĩtwo mbara. Rĩu ndĩraringirwo na thamoci haha kĩongo, na nĩ mũtumia ũraningire na thamoci ĩrakuĩra kĩongo igũrũ. Amwe ao nĩ morotete maabithaa a ũgitĩri nĩ kwenderera mwena ũmwe na kũmatiganĩria moko-inĩ ma ekinaĩ. Oria nĩ maikarĩire andũ aya angĩ nywere ngumu, hau nĩho ingĩenda harorwo mũno makĩria, tondũ mũngĩhĩtania na mũworia, mũngĩhĩtania na mũworia, we ũhũragwo nĩ woria na ũgũcoka ũrigĩrĩrie thĩiniĩ. Woria ndangĩrara thĩiniĩ, nĩ marekagio tondũ mena hinya wa mbeca. Rĩu nĩ morĩtie ministry ya ũgitĩri na atongoria kuma mwena ũyũ gũtigĩrĩra nĩ magitĩrwo nĩguo mathiĩ na mbere na biacara ciao. Mkikosa kututetea tutatafuta namna, sawa? Kweli serikali na waria tusikizane, tukae kama brother, hivyo tu. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtau wa Wanjikũ.